Ĩno nĩ taũni ya Chuka thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi, yũĩkaine makĩria na ũkũria wa mbaki, kahũa o hamwe na macani. Biashara nyingĩ taũni ĩno nĩ ta wendia wa thoko, duka cia supermarkets, hamwe na ingĩ nyingĩ. No thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Ushirika Plaza, nĩ harĩ na biashara ya mwanya ĩrarutwo nĩ Francis Gĩthũi, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũtari wa mathabu gĩgĩthomo, no ũcio tiguo wĩra wake. Wĩra wake nĩ wa mwanya makĩria, ona gũtuĩka arĩ kũraihu mũno na arĩa atanyaga kwenderia indo ciake, no kĩu ti kĩhĩngĩca harĩ wĩra wake. Aquarium yakwa ya mbere gũthondeka, ndathondekire gwakwa comfortable aquarium. Ndenda thondekire aquarium yakwa, nĩ mũndũ agĩcoka akiuga nĩ aramĩenda, ngĩmwĩra eterere ndĩmũthondeke ahe lead time. Ũndũ ũrĩa ambĩtie arĩ ta njĩra yake ya kũnyihia mathaa, na agĩtua itua rĩa gũthondeka metha yake ya nyũmba. No rĩrĩa ũmwe wa arata ake acerire gwake na kũmũthingĩrĩria mwenderie metha ĩyo, hau nĩho Francis ithegu rĩake rĩahingũkire thĩinĩ wa biashara ĩno, na ndaigana kũrora thutha rĩngĩ. Aquarium ici ihũthĩkaga maita maingĩ kũgemia nyũmba kana mawabici, no kũringana na Francis, nĩ ikoragwo na wĩra ũngĩ wa bata makĩria harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Medical value yake nĩ tuĩkaga nĩ nyihagia stress, tondũ ta rĩrĩa ũikarĩte nyũmba ũkona ũkĩrorera tũthamaki tũgĩthaka ũguo nĩ ũhotaga ku divert mind kuma kaũndũ karĩa karagũthumbũra hakiri-inĩ, ũgacoka ku-enjoy, ũgakenerera thamaki rĩrĩa wĩnacio nyũmba gwaku. Na kuona mũhĩnga mũnene kaingĩ harĩ kwambĩrĩria biashara nĩ wagi wa mbeca, Francis ahũthĩrire ciringi 5,000 tu kwambĩrĩria biashara ĩno yake. Ndambĩrĩirie ndonaga kĩndũ maybe 3 customers per month, na rĩu nĩ hotaga gũ-serve maybe at least 10 customers. Athondekaga mĩgemio ĩno na njĩra nyingĩ na kũringana na wendi wa mũgũri. Aquariums thondekaga mĩthemba mĩingĩ. One, nĩ thondekaga stud aquarium. Hau hangĩ nĩ thondekaga TV stud aquarium. Nĩ thondekaga coffee table aquarium. Wakorwo wĩna metha ya kũrĩra ya kũiga table room, nĩ thondekaga wall mounted aquarium. Wamĩrora ĩgakorwo ĩ rũthingo-inĩ, ndĩrĩ na stud yothe thĩ, totally mounted rũthingo-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũmũhotithĩtie kũgĩa na agũri kuma kũraihu ta Nairobi, kũrĩa aingĩ ao magaithĩrĩirie wĩra wake, hamwe na kũmũgweta Francis ta njamba njĩthĩ kĩo na gũthingata wĩra wake. From the time rĩrĩa anjĩkĩrĩire aquarium ĩno rĩ, nĩ akoretwo agĩũka kũrora whether it is still working, whether there is any problem. Already nĩ twĩkĩte service the first time, and I think service ciake nĩ njega mũno. Na hihi ũngĩbatara kũgũra aquarium ĩno ũngĩbatara mbeca ta cigana? Nĩ thondekaga aquariums with us as low as 7,500. Ũguo nĩ ũkuona nginya mũndũ wa thĩ bado nĩ ekũhota gũkorwo na aquarium ĩno gwake nyũmba. Na kuona atĩ mũgongo wa biashara yothe nĩ wendia, na ũrĩa ũkinyanĩire thutha wa gũkorwo ũkinyĩire agũri aingĩ, Francis nĩ iyũkĩtie njĩra cia kĩrĩu ta kũhũthĩra nenda cia internet, hamwe na ũnyitanĩri kuma kũrĩ famĩlĩ yake harĩ wendia wa biashara yake. Nĩ hingũrĩte page ya Facebook, rĩmĩtaga Liberty Interior Solutions. O ta biashara iria ingĩ, Francis nĩ atũnganĩte na mathĩna ngũrani wĩra-inĩ wake, no ũndũ ũcio ndũrũgamĩtie kĩoneki gĩake, na itanya rĩake nĩ gũkorwo akinyithĩtie kũgũrũ na kwamba hema taũni-inĩ iria nene kahinda-inĩ ka mĩaka 5 yũkĩte. Rĩu challenge ĩrĩa nyonaga, rĩngĩhota gũkora mũndũ nĩ ejicommit na kanyamũ kanini, warĩkia product acoke acererwo kũgĩra na nĩ wahũthĩrire materials ciaku. Thengia ya gũkorwo agĩthondeka aquariums, Francis nĩ athondekaga indo ingĩ ngũrani, makĩria iria ihũthĩkaga na ũgemio wa nyũmba, nĩguo interior design na kahinda-inĩ gaka arathondeka mũhuano ũyũ wa kĩrurumo kĩa maĩ mũciĩ-inĩ kwa Flora Nyange ũrĩa nĩ ũmwe wa customers ake. Kĩoneki gĩake ta mũhũri biashara o wothe arĩ kwararamia biashara yake nĩguo gũthondeka mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. The next 5 years ndĩrenda ngorwo ndĩna branches ta 5 in major towns, na ndĩrĩ ũguo nĩngũhota gũkorwo ngĩ-expand. Kuona maita maingĩ nĩ marĩa andũ ethĩ metagĩrĩrwo rĩrĩa marĩandĩkwo mawĩra, rũgano rwa Francis nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ to rĩrĩa ũrĩeterera kwandĩkwo, ĩndĩ gũtirĩ biashara ĩtangĩhotithia mũndũ gũtherema, kuona ihenya inene rĩambagia na ikinya rĩmwe. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi, nĩ njĩtagwo Boniface Gunya.